Gatagati wa kiharo kiria gitanyitwo gwakwo thibitari mweru wa ciringi bilioni 1 thiini wa thibitari munene wa Nyeri nikuo athuri a kiama kiama marokete kiumia rucini gutabania igongona ria guthaitha mugumo uria gutemwo niguo waki wa thibitari ucio thie na mbere. Igongona riri rigitabanio thutha wa mwene kandarathi uria gwaka thibitari ucio irugamirire igongona riri kunengererio kiharo kiu ambiririe waki na thibitari ri ithia guteithia andu aitu ithi thibitari to gwika maundu mega mugumo naguo niho twathiaga kuhoera mugumo-ini tukahoya Ngai niguo tuhe kirathimo na kirathimo kimwe thibitari icio kirathimo kiria kingi ti mwega kahinda-ini gaka itanda cia guku gitanda giothe ni itanda 326 na ni tukuongerera itanda ingi 175 twina thieta 4 riu guku iraruta wira na ni tukuongerera thieta ingi 4 twina itanda 6 cia ICU na nyumba ĩrĩa turaka haha igukorwo na ICU ya itanda 20 wetikire gutemwo na wetikire kuringana na Njaramba Wanjie Ngamini uria utongoretie mihango ya umuthi igongona riri rigutigera gutire waumwo thutha ni ugwati uria umanaga na muti wa mugumo gutemwo tahoetwo rutha tondu Ngai uria watuheire migumo na agitwa tumuhoyagire ho ndari akua ari oki ari muoyo na maundu maria mothe tureka Ngai ni areka atia ni arona tugukia kumuhe gitio kiu niki tutimuhe gitio giake o to uria muthia kanitha inyua Kristiano ri no thio guithia kanitha muthenya umwe. Igongona-ini ria umuthi ngoime imwe niyo ethinjitwo na nyama ciao gucoka kurio ni aria megwikinyitie. Njaramba akiuga uu ni gukorwo mugumo ucio urakurite iguru ria muti ungi na uguo ndurari wa kurutirwo magongona. Mugumo ndukinyite thi tondu komu ni ukinyite thi igongona tungiaruta inene ria Ngai na riu ni hihagio mburi yothe igathira igatuika ki tukamihe Ngai yo na thibitari no kuringana na ithuĩ ni yanjitie tondu riu kiria tureka ni gukuria site na twarikia guthondeka haha kweheria mugumo na ceremony no yo muthi riu contractor onari on site aretereire mugumo utweherie. Thibitari yo ihatanyitwo kurika mwaka-ini uyu wa thirikari uyu kamwira thirikari irikie mwaka uyu uroka wa mbeca. Handu-ini ha Inooro TV kuma thibitari-ini wa Rifaro wa Nyeri, Njĩta Kamau wa Mwangi.